Oyo ni thibitari wa Gatundu level 5 county-ini ya Kiambu uria wakirwo mwaka-ini wa 1960 na gucoka kurugurio ni uria wari president wa mbere Mutigaire Jomo Kenyatta mwaka-ini wa 1966. Na riu ari miaka 57 kuma riria wambiriirie gutungatira muingi, thibitari uyu ukoretwo gumirwo ni mathina kiondorita na muno makiria nyumba ya kuiga miri. Thina munene uria gumire nyumba eno ya kuiga miri ni guthuka kwa mashini iria ihuthikaga kuhehia miri, undu uria ucungiriirie imwe ya miri kwambiriria kubutha na kuruta kihera kiuru. Mochari guku ni yakirwo na yakwo ndiri yarika utuire twetereire twina mathina muno ma thibitari ya mochari. Mochari no iria tungatagira aikari a icigo cia Gatundu ya rugongo na muhuro ikoragwo na uhoti wa gukua miri kenda tu, no kwa ihinda riri ni ikiritie namba ya miri iria ibatie gukorwo kuo. Uguo no twende yuke thikari ino iho yuke thondeke mochari ino. Ihinda riri tiriaga muno no ningi ndiraigana andu aingi. Muingi uria uriganitie na thibitari uyu ni utetete kumana na kihera kiuru kiria kiumanaga na mochari no mathaini ma utuku, riu makiuria thirikari ya county ya Kiambu gwika mituki na gucokia riri waguo. Matangi no twende uke umenyo wa mochari ino ondu ni yagiakirwo gitigo nuthu na ukina thina muingi muno ri kwenda umiriki. Kuhitukira marua maria mandikirwo kamanda wa borithi sub county-ini iyo ni murugamiriri wa mutungata ma urigitani thibitari-ini uyu Dagitari Jesse Ngugi tariki 7 mweri uyu ni uritie maabitha borithi matigatware miri ingi mochari-ini ino kuona ni irikitie kuiyura. Kuri mwaka-ini wa 2018 uria wari gavana wa hau kabere Ferdinand Waititu ni igite keheri-ini ciringi milioni 50 cia waki wa mochari ina uhoti wa gukua miri 36 no tafarire eno igithata thutha wake kuhagurwo mwaka-ini wa 2020. Kurerikana thirikari ya gavana Kimani wa Matangi ni igite keheri-ini ciringi milioni 15 iria itanyitwo kuhuthirwo mihango-ini ya kurikiriria waki wa mochari no. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.